Kuringana na family no kuma mwena wa Nembu Gatundu ya muhuro ni ati Peter Kagumu uria ni muru wa nyina akoretwo akimagithia thayo ari na matanya ma kwigwatira utonga wa ithe kuria ningi athukangitie kaburi ka ithe uria wakuire miaka 2 mihituku ni undu wa kwiyenda endaga arigira maundu mothe eika. Miriam Muheta ataririe kurumirira ngucanio ya mugunda iria ikoretwo gatagati-ini kao makoretwo magiikara na wagagu magitigira kuhithukirwo ni muru wa nyina. Nete mangite mwanake ura witu mukuru endaga kumuona riu ithui tukauga tukinyite handu tukauga tukwanirira uhoro uyu to mucio ni uikarite wikiriga-ini ihinda inene muno to gutingikinya mundu uria ureta muhunjia ni uraruta ngui mucii ni urahahatira indo cia mucii uyu. Kuringana nao Kagumu ikaraga ethaite na mabanga riu makienda honge cia ugitiri mwena uyu kumahe ugitiri wa kuigana. Mami witu okorwo gutiri mundu tumuhingagira kuma rucini turi muhingurira ithaa riria riuka tumumie tumuhe kariuga kanini tucoke tumucokie nyumba tondu tutikimenya agituma wa murage. Muthia-ini wa kiumia kihituku mundurume ucio ni ikirio ngono kuria family yendekithitie akorwo agikinyukirio makinya maria magirire ma kiwatho. Athi augire igoti-ini kiria renda kiria twina kio giake tumurihire igoti-ini kana ko hena kindu giake tumurihire igoti-ini to tutithia gwake ona tutimurumaga gutire mundu megwataniro nake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.